Ategi a thamaki iria-ini ria Naivasha mathiĩte na mbere na gũikara na hahu rĩrĩa marĩ mĩhang'o-inĩ yao ya kwĩyethera ũboco wao wa o mũthenya kũrũmĩrĩra kwongerereka gwa tharĩkĩra cia nguo. Samson Okoilel na John Kamau ni amwe ya arĩa manatharĩkĩrwo nĩ nguo iria cimatigĩte matarĩ na ũhoti wa gwĩtwara, makiuga rĩu matigĩtwo matarĩ na ũhoti wa kwĩyethera mageria mao ma gwetha ũteithio kuma kũrĩ rũhonge rwa KWS ni maringĩte ihiga. Tangu tulipoumia hakuna msaada yote nimeisaidiwa katika maisha yangu. Msaada yangu inatoka tu kwa Mungu. Ninapoomba ndio Mungu anaweza nitumia msaidizi. Na tangu hiyo siku nimepitia mateso hadi wa leo hii. Nimetoka hospitali juzi na saizi nina wiki mbili nikiwa hapa nje nikitafuta jinsia ya kuelekea kwetu. Ategi aya maugite ona thengi yao gũkorwo na marũa magũkorwo makimetĩkĩria gũtega thamaki iria-ini ria Naivasha rĩrĩa mũtino ta ũyũ wĩyumĩria makoragwo magĩtiganĩrio, gũkĩrĩkana atĩ nĩ ategi arĩa matetĩkĩrĩtio gũkorwo iria-ini rĩu, ũguo makiaga gũkuo na ũritũ. Kama sisi wenye wakikuliwa na kiboko wajue huyu mtu alikuliwa kiboko akifanya nini, kwa njia gani, atasaidiwa kwa njia gani. Maga ni wavulalamu, lakini pia wakiatakiwa hata watakiwe tu hata kama si kwa maji, wanasemaka wewe ulikuwa tu wewe ni haramu. Serikali yetu yenye tuko nayo inafaa kujua uchumi wa Kenya kulingana na venye kuna ugonjwa wa COVID. Mimi nina haki ya kwamba wengi walikuwa kwa maua, wengi walikuwa wapi, wote wanatoka kwa maua. Kama kazi imekuwa kidogo wanarudi baharini. Na ningeomba hii bahari tuwe na ile category ambao serikali inafaa kutuwekea. Riu ategi ya thamaki ni mambĩrĩirie kwamũkĩra mathomo ma gũtaũkwo nĩ mũndũ atagĩrĩirwo nĩ gũkuhĩrĩria rĩrĩa aratega thamaki, ona gũtuĩka kuma mwaka mũhĩtũku maĩ iria-ini ria Naivasha ni mathiĩte na mbere na kuongerereka kũrĩa kũracũngĩrĩria nguo gũkorwo igĩkuhĩrĩria hũgũrũrũ cia iria. Kenye imefanya hiyo yote kiboko ikafanya hiyo mambo yote simply because haina uwanja, unaona. Ngiribotera Kameme TV, rĩtũrakwo nĩ wa njuru wa Foro.